Wĩhokega Mwathani ona rĩrĩa maũndũ maritũha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa kũrĩikara, na kwĩna irĩma na mĩkuru njĩra-inĩ. Kaingĩ twendaga kwĩhoka Mwathani rĩrĩa gwĩ kwega na nĩ hahũthũ. No hĩndĩ ĩrĩa twaritũhĩrwo nĩguo kũrĩ bata makĩria kwĩhoka Ngai. Ngai ũcio ũtacenjagia nowe ũngĩtũhe mũthingi mũrũmu rĩrĩa maũndũ matũtindĩka. Maũndũ no makorwo magĩthiĩ wega gwa kahinda. Wĩra waku nĩũrathiĩ wega, arata na andũ anyu nĩmũrakenanĩra, muoroto waku, mathabu maku, mwĩrĩ waku wĩna thayũ, maũndũ maku nĩmarathiĩ wega mothe. O rĩmwe mũtũrĩre ũgakũgarũrũka, mũrimũ ũkaingĩra kũrĩ we kana ũmwe wa endwa aku, ũkabutwo wĩra, mũndũ wanyu kana mũrata agagũkunyanĩra, maũndũ marĩa ũrehokete makaga gũkũrũgamĩrĩra, na ũkaigua wainainio. Ũkwĩhoka atĩa Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ maya? Ũkũmũĩhoka atĩa rĩrĩa ũtaragurĩrio ũrĩa kũrekĩka, rĩrĩa ũtarona ũrĩa kumĩra? Ici nĩ ciũria cia ma, no Ngai nĩarenda gũgũteithia gũcicokia. Kũmwĩhoka nĩ ta kuga atĩa? Kwĩhoka nĩ gwĩtĩkia atĩ twamũnengera kiugo gĩake, ũtugi wake, hinya wake nĩcio tũrehoka. Bibilia nĩratwĩra atĩ Ngai ndahenanagia na atĩ we nĩaigaga ciĩranĩro, atĩ nĩakwendete na ena maũndũ mega marĩa akũharĩrĩirie. Kũmwĩhoka nĩ gwĩtĩkia ũrĩa we mwene atwĩraga ũhoro wake, ũhoro wa thĩ na ũhoro wake we mwene atĩ nĩ wa ma. Kwĩhoka Mwathani nĩ makĩria ya ũrĩa ũngĩigua. Nĩwe mwene wecagũrĩire gũkorwo na wĩtĩkio na ũrĩa Mwathani aroiga, ona akorwo kwĩ maũndũ maratũma wĩtĩkie ũndũ ũngĩ. Ũrĩa ũreigua na ũrĩa maũndũ mahana wĩna bata kũũrora, no ningĩ Ngai ena bata kũrĩ mo. No maũndũ macio me moiki matingĩkũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩiganu ũige mũtũrĩre waku ho, na no macenjie ihinda o rĩothe kana o rĩo. Ngai mwena ũrĩa ũngĩ ndacenjagia. Ngai ũrĩa ararĩ ira noguo atariĩ ũmũthĩ na noguo agakorwo rũciũ. Kwĩhoka Mwathani ti kuga ũtiganĩrie ũrĩa ũreigua kana ũrĩa kũrĩ, na ti gwĩtua atĩ maũndũ nĩ mega rĩrĩa atarĩ guo. Kwĩhoka Mwathani nĩ gũikara mũtũrĩre wa wĩtĩkio na gwathĩkĩra Mwathani ona rĩrĩa maũndũ me maritũ. Njĩra ya kwĩhoka Mwathani o mũthenya mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa wehoka mũndũ nĩwĩiguaga ũiganĩire maũndũ-inĩ nake. Ngai nĩ mwĩhokeku makĩria ma mũndũ ũrĩa wĩhokete mũno. Rĩrĩa maũndũ maritũha ndakũragia wĩigĩre meciria macio. Peter wa mbere 5:7. Rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia nĩ tondũ nĩamũrũmbũyagia. Jesũ we mwene nĩaiguire kĩeha mũno na agĩthĩnĩka ngoro nĩũndũ wa ũndũ ũrĩa warĩ mbere yake, nake agĩthiĩ igũrũ kũrĩ ithe. Mariko 14:32 nginya 36. Jesũ kũhoya Gethsemane. Thutha ũcio magĩthiĩ magĩkinya handũ hetagwo Gethsemane. Marĩ hau Jesũ akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ikaragai haha thiĩ ngahoe. Akĩoya Petũrũ, Jakubu na Johana agĩthiĩ nao. Nake akĩambĩrĩria kũigua kĩeha mũno na agĩthĩnĩka ngoro. Akĩmeera atĩrĩ, nĩndĩraigua kĩeha mũno ngoro o ta ngirie gũkua. Ikaragai haha na mwĩhũge. Agĩthiĩ kabere hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya atĩ kũngĩhoteka thĩĩna ũcio ũmũthengere. Akiuga atĩrĩ, awa, o wee Baba, maũndũ mothe nĩmahotekaga nĩwe. Niĩ thengeria gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, nĩ ũrĩa wee ũkwenda. Jesũ nĩarona ruo rwaku, nĩarakuona. Hakĩrĩ kũhorera kũnene ũkĩmenya atĩ Ngai wa thĩ yothe nĩarakuona. Gwĩtĩkia atĩ Ngai e mwena waku nĩgũgũkũhe hinya wa kũmwĩhoka rĩrĩa maũndũ maritũha. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa manene mangĩgũteithia nĩ wa mbere, ũcarie ũma thĩinĩ wa ibuku rĩake, kana nĩ gũthikĩrĩria ona gwĩthomera. Ibuku rĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩoĩ nĩũrabatario nĩ gũthiĩ handũ rĩrĩa wĩna nganja. Handũ hau nĩ kiugo-inĩ gĩake, gĩticenjagia na nĩ gĩa kwĩhokeka. Ibuku nĩrĩandĩke njĩra ĩrĩa Ngai anacokia rĩrĩa maũndũ maritũ marĩ kuo. Rĩgagĩkũririkania atĩ we nĩ mwĩhokeku o ũrĩa kũhana. Andũ aingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, icunjĩ-inĩ imwe nĩironania ũrĩa meyũmagĩrĩria na rĩkonania ũrĩa momagĩrĩria arĩa marĩ nao. Uma wa ũhoro ũyũ wa kiugo kĩa Mwathani ũgatũma ũrekererio. Johana 8:32.
na nĩmũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩũkamuohora kuma ũkombo-inĩ. Tiga gwĩkũrekereria maũndũ-inĩ marĩa maragũthumbũra meciria-inĩ maku rĩrĩa wakorwo nĩmo. Ũtangĩteng'era he kiugo nĩgetha wĩririkanie ũma rĩrĩa maũndũ maritũha, nĩ raithi gwĩtĩkia maheni ma mũtũrĩre waku na Ngai nũũ. Nĩũrabatara gũkorwo na hinya wa kiugo, wone ha kũrũgama rĩrĩa wĩna mathengania. Ibuku rĩa Ngai norĩo rĩna kiugo gĩtangĩkũgũithia kana gĩcenjie, na no wĩnyitĩrĩire kiugo-inĩ rĩrĩa maũndũ maritũha. Ĩtĩkĩra atĩ rĩmwe nĩũnyihagĩrwo nĩ wĩtĩkio, reke Ngai akũririkanie we nĩwe ũ, na ũrĩa eranĩire, nawe wĩtĩkĩre, na no wĩre Ngai ũrĩa ũraigua, na nĩ mĩena ĩrĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku ũnyihĩirwo nĩ wĩtĩkio. Mbere umbũre atĩ we nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkie atĩ ũrĩa aroiga nĩ wa ma, na no ũmwĩre rĩrĩa ũritũhĩirwo nĩ gwĩtĩkia. Kũringana na Mariko, mũndũ nĩarehire kamwana gake karĩ na ngoma kwĩ Jesũ, na akĩũria Jesũ akahonie, angĩkorwo no ahote. Nake Jesũ akĩũria mũndũ ũcio kana nĩetĩkĩtie atĩ Jesũ arĩ na ũhoti, na ũũ nĩguo acokirie. Mariko 9:24. Nake ithe wa kamwana kau agĩcokia o rĩmwe akiuga atĩrĩ, nĩnjĩtĩkĩtie, no ndeithĩrĩria harĩa ndigĩtie gwĩtĩkia. Nĩetĩkĩtie, na nĩũndũ warĩ hinya gwĩtĩkia, kwoguo akĩhoya ũteithio. Nĩ ũndũ ũmwe kũmenya ũma na rĩmwe he hinya gwĩtĩkia rĩrĩa mũtũrĩre waku ũgarũrũka wĩ mũndũ, na no ũhoe kuoherwo nĩ Ngai rĩrĩa ũrĩa ũreigua na ũrĩa wĩtĩkĩtie itaratwarana, na no ũmũrie agũteithie gwĩtĩkia ũrĩa aroiga atĩ nĩguo wa ma. Ũndũ ũyũ nĩũgũtũma wĩtĩkĩre atĩ Ngai nĩ mũnene kũrĩ ũrĩa we ũngĩmenya. Umbũri nĩũgũgũteithia kwĩnyihia na ũkũre wĩtĩkio-inĩ. Ngai nĩaiguaga ihoya rĩaku na agacokia. Arenda ũkũre wĩtĩkio-inĩ. Aria na arĩa mũnyitanĩire nao, tondũ ndũracemania na maũndũ maya wĩ wiki. Ngai aratwarana nawe ikinya gwa ikinya, na nĩegũkũhe arĩa ũgũtwarana nao. Paũlũ arĩ mũrũmĩrĩri na mũtongoria wa kanitha, na nĩaragia na etĩkia arĩa angĩ nĩgetha amomĩrĩrie. Ibuku rĩa Philomena 1:6. Mahoya makwa nĩ atĩ wĩtĩkio ũcio mũnyitanĩire nao ũgĩtũme mũrikĩre mũmenye mũno ũhoro wa irathimo ciothe iria tũheagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo. Rĩrĩa waritũhĩrwo nĩ maũndũ, aria na mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra Jesũ ũrĩa wĩhokete, mũndũ ũĩ atĩ nĩacaragia ũiguano na Ngai na nĩoĩ kiugo. To mũhaka ũhe andũ othe mathĩna maku, no caria arĩa mangĩkũũmĩrĩria na makwĩre ũma, na matikakwĩre ũrĩa ũrenda kũigua. Andũ ta aya nĩmegũkũũmĩrĩria na makũhe kĩhoto na makũririkanie ũma hĩndĩ ĩyo ũbataire. Andũ ta aya magakũririkania atĩ ndũrĩ wiki ona maũndũ maritũha. Ririkana Ngai na ũhũthĩre mathaa nake. Ngai nĩ mũnene kwĩ mathĩna maku. Maũndũ maritũ no matũme wĩigue ta megũtũra, no ma kahinda. Ngai ekuo maũndũ-inĩ me maritũ kana me mega, na nĩ mwĩhokeku. Mwathani arenda ũthiĩ kũrĩ we na mĩrigo yaku yothe, na nĩarenda ũhũthĩre mathaa nake. Ũngĩmenyera kũhũthĩra mathaa nake rĩrĩa maũndũ me mega, nĩegũgũteithia gũthiĩ kũrĩ we waritũhĩrwo nĩ maũndũ. Ũngĩkorwo ndwambĩrĩirie ndũcereirwo, thoma kiugo gĩake, thikĩrĩria, hũthĩra mathaa kũhoya na gwĩtĩkia ũrĩa ahana. Roria maitho maku kwĩ maũndũ marĩa manene, kwĩ mathĩna maku. Teithia arĩa me hakuhĩ nawe. Maũndũ maya nĩmegũtũma wone Ngai nja ya mathĩna maku, na nĩmegũtũma wĩhoke Mwathani atĩ nĩegũgũteithia. Coka thutha wone ũrĩa Ngai anagũteithia na ũcokie ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, nduonaga maũndũ marĩa mega wĩnamo, no ũtugi wa Ngai ũrĩ indo-inĩ ciothe. Rĩrĩa wokĩra, kũigua nyoni ikĩina, kuona ũtheri na mangĩ maingĩ. Mwathani e handũ hothe. Maũndũ macio mega makahumbĩrwo nĩ macio maritũ. Hĩndĩ ĩyo ũritũhĩirwo, Ngai nĩatuonagia wendo wake na ũrĩa angĩenda tũteithĩke. Athesalonika wa mbere 5:16-18. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mwathani nĩaragwĩta
ũcokie ngatho na hurũkaga gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ na thĩ yothe. Rĩrĩa maũndũ maraharagana honekaga he hinya kuona Ngai ithe witũ akĩruta wĩra. No ririkana tha ciake iticenjagia. Gũcokia ngatho nĩ kũrũaga na kũhenio kwa ngoro yaku atĩ wĩ mũico. Ona ũngĩkorwo nĩ maũndũ matarĩ mega na marakũmakia, kwĩna ũtheri na tha ciake. Mwathani ekuo na nĩ arenda ũmũmenye. Ũrabatara o kũmũcaria. Kwĩhoka gũkũraga rĩrĩa ũracaria Ngai maũndũ-inĩ macio maritũ. Twarana na Roho Mũtheru na aikaraga he mũndũ wothe ũrĩa wĩhokete Jesũ. Nĩwe mũtũteithia wa hakuhĩ akwerekeirie kũrĩ Jesũ. Rĩrĩa Jesũ eraga arĩa mamũrũmagĩrĩra atĩ nĩ ekũragwo, nĩamenyaga atĩ nĩmathumbũkaga na nĩmegũthumbũka na metigĩre gũtigwo marĩ oiki, na akĩmera ũhoro ũyũ nĩguo amomĩrĩrie. Johana 14:26. No rĩrĩ, mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru ũrĩa mũgatũmĩrwo nĩ Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩakamũruta maũndũ mothe na amũhotithie kũririkana ũrĩa wothe ndanamwĩra. Roho nĩwe ũkũmagĩrĩria na agakũririkania kĩhoto, na Roho nowe ũgũtongoria gwathĩka na nĩ egũkuonereria njĩra. Maũndũ maritũha ũkeigua ũrĩtwo nĩ hinya tondũ ndũhota gwĩteithia na mataranio magakũingĩhĩra nĩ ũndũ wa marĩa maroka. Roho agagũtongoria na gwathĩka ona agakuonia ũrĩa kũrĩkorwo kũhana, nowe ũrĩgũkinya hau mbere. Ũngĩtwarana na Roho nĩegũkuonia njĩra na akũririkanie ndũrĩ wiki. Ngai e hakuhĩ na nawe mathĩna-inĩ maku nĩarathondeka njĩra. Etererwo Mwathani. Roho nĩegũgũtongoria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩmwe wagĩrĩirwo no gweterera. Ĩtĩkia na ũcarie Mwathani mathaa-inĩ make. Eterera Mwathani akũrũĩrĩre. Mweterere agwĩkĩre ũrĩa ũtangĩhota kwĩĩkĩra. Isaia 40:31. No rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani nĩmarĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta rwĩgĩ, mahanyũkage matekũnoga na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Ibuku rĩa Isaia, Ngai nĩaracokeria Isiraeli arĩa mecirĩtie atĩ nĩamatiganĩirie, agakĩmaririkania atĩ we ndakomaga na ndahurũkaga. We nawe nĩegũgũteithia o ũkirĩrĩirie. Kũmweterera gũkũririkanagia atĩ we ndũrĩ na hinya. Cokia ngatho na ũmenye atĩ we nĩ mũnene gũkĩra mathĩna maku. Nĩegũkũhe hinya na agũkũrie wĩtĩkio-inĩ rĩrĩa wetereire. Ti atĩ nĩagũtiganĩirie mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩona ta Ngai ta akirĩte, ririkana irathimo ciake atĩ we nĩaiguaga mahoya na agacokia. Zaburi 34:17. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makaĩra Mwathani amateithie, nĩamaiguaga akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe. Hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkio wanyiha, Ngai nĩ mũhokeku ona wona ta ataracokia mahoya kana ta atarakũninĩra mathĩna rĩrĩa ũrenda. Mũtũrĩre ndũngĩmenyeka ũrĩa ũrĩhana na rĩmwe nĩũritũhaga, na ũritũ ũyũ rĩmwe nĩũthiaga na mbere kũrĩ ũrĩa ũreĩraga, na rĩmwe no wĩigue ta ũkinyire mũico. Rĩu ũgwĩka atĩa? Eterera, wĩhoke na ũririkane atĩ Ngai nĩakwendete, no ũmwĩhoke atĩ nĩegũkũnyitĩrĩra ona waritũhĩrwo. Jesũ nĩerire arutwo ake atĩ nĩmarĩcemanagia na moritũ. Johana 16:33. Ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgetha mũgĩe na thayũ. Nĩũndũ wa kũnyitana na niĩ, andũ a thĩ nĩmarĩtũma mũnyamare, ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ nĩndoretie thĩ. Na akĩmera atĩ nĩarĩkoragwo nao hĩndĩ ciothe. Mathayo 28:20. Na mũmarute gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte, na niĩ ndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe nginyagia ithirĩro rĩa mahinda. Paũlũ nĩandĩkĩire etĩkia ũhoro wa mũtũrĩre ũtũũro-inĩ ũyũ. Aroma 8:28. Ningĩ nĩtũĩ atĩ maũndũ mothe nĩmathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa etĩire kũringana na ũrĩa we endete. Agĩtũririkanagia atĩ mũtũrĩre wĩna moritũ na atĩ mĩĩrĩ itũ nĩĩrĩhotagwo, no Ngai arĩ o wĩra-inĩ nĩgetha atwĩke wega.
Wagĩa na mathangania, ririkana irĩkanĩro ciake. Ririkana we akoragwo arĩ ũ. Ona rĩrĩa wĩna mathangania, ũngĩthiĩ na mbere na kũmũcaria, nĩekwĩyonania na onanie ũrĩa e mwĩhokeku. Mũthikĩrĩria, Ngai akũrathime na agũtũrie na akũige wendo-inĩ wake, akũhoragĩrie rĩrĩa maũndũ makũritũhĩra. O ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Rĩmwe nĩtũragwo nĩ hinya, no Ngai witũ e gĩtĩ-inĩ, nĩtwamwĩhoka no tũkũmuona. Thayũ, thayũ, thayũ.